ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariririe Inoro hwaini. Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani. What we want is the unity of our party. We are not expelling anybody from the party, but anybody who feels that he is uncomfortable with us can leave if he likes. Oburu na Sifuna kururaniria matarire mwerekera wa ODM uligithetie. The easiest route ya sisi watu wa mlima kupata hii kiti tena ni kupitia kwa William Samoei Ruto. Kihiri gia tongoria thirikari kuria muingi wa kirima ndukaume thirikari-ini. Family imwe kuma Kagundu-ini Murang'a gutetia gikuo kia mwanake wao thero-ini ya Kagundu-ini. Na ciiko cia thuri kuraga atumia ona gucoka kuyuraga molo kwihiriria. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa guikarania na ithu ngihokati muthenya waku ni watinda wega riu ciehanda thaa imwe ndoka niguo ngurehere mohoro ma Inoro hwaini umuthi ari Jumamothi mutauritu na njira ya ciiko ni Liz Wangari na ni njitagwo Wambui wa Macharia na tukiambiriria muthafara wa Linda Mwananchi umuthi urugamitie mihango kaunti-ini cia Kakamega na Vihiga ukiamukirwo ni makirima aikari ginyagia kiharo-ini kia Amalemba. Atongoria ya ni mokirire thirikari ni mageria mayo maguthoga mishemanio yao ya thayo ona gutuika maugete uyu ti undu ukumamakia. Oho ni mokirire mutongoria wa ODM Oburu Odinga makimuria atigire ayuthi utongoria wa kiama gitonga wa Wambui. Nora tuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Waho wa Linda Mwananchi urugamirie mihango kiharo-ini kia Maremba kaunti-ini ya Kakamega na kuguciriria mugagaca wa arumiriri aria makwetereire takarithia kiuma ruraya. Ona thengia wa riera ria wagagu riria rikurokete mageria ma guthatia mucemanio na ndogo ya guita maithori ni maringire ihiga. Leo hatutupii polisi yoyote mawe, wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano unaendelea. Atongoria aya ni mokiriire thirikari ya President William Ruto ni mageria make magukiria thauti cia mung'ethaniro o makiuga ona manyitwo tunua makwaria na cieko. Niweka mkataba na baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Tear gas haiwezi maliza. Nyuki haiwezi maliza. Maji moto haiwezi maliza. Serikali haiwezi maliza. Lazima iendelee leo. Igoro wagu atongoria aya ni makomithitie tharikira cia arumiriri yao hindi ya micemanio ya ica ikuhi ari gikuo kia Vincent Ayamu Otieno tauni-ini ya Gitengera makienda abitha uria wamuragire atacukirio makinya ma kiwatho kwaga uguo bururi urugame ni mirurungano. Sema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Na nasema hivyo kwa sababu ni hii mmentuma. Ruto, nini itakupatia karo ya shule? Nini itatoa SHA? Nini itatoa SHA? Vijana ria. Vijana ra. Kwa hivyo maandamano mzuri au mbaya? Maandamano mzuri au mbaya? Wangapi wanasema maandamano? O atongoria aya ni mokirire mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga makiuga ni aracuhia ikiro cia kiama kia ODM kuona o mangiorio mwaka wa 2027 ODM ibatie gukorwo mbitikaine ya thingira wa iregi. Oho makiuga
Oburu afatie kuneana utongoria wa kiama kuri ayuthi aria mena uigo wa nyama kuona ona Wainaga ni eroragira. Ati ODM hatutaki kuwa president. Anasema ODM hatutaki deputy president. Tunamwambia leo tukue Kakamega. ODM iko na viongozi wametosha kuwa rais. Watu wachie party. Tunataka Joshua aliye na nguvu. Do you want a strong Joshua or a weak Joshua? Atongoria maugite matikurenga mwakio na hanini na maguthie na mbere na guthiururuka guothe bururi-ini. Handu-ini ha Inoro TV gitawo Gitonga wa Wambui. Na turi o kiama-ini kiu kia ODM. Kiama kia ODM kiugite kirenda kugairwo nuthu ya thirikari ni kiama kia UDA angikorwo ni makanyitanira githurano-ini giukite. Mutongoria wakio Oburu Odinga akiuga gutire mundu maraigata kuma kiama-ini giki no uria uraigwanie kwenda kuma kiama-ini giki ari na wiathi wa gwika uguo. Mucemanio-ini wa Linda Mwananchi kaunti-ini ya Siaya, Oburu anyitiriire ati ni kwibanga marebanga mbere ya githurano twerekeire kia mwaka wa 2027 na magigatua ni kurugama na President Ruto no nginyagia akamathukira. Wangui wa Mwangi niwe wina riboti makiria. Kaunti-ini ya Siaya ni kwa mbuto ya kiama kia ODM igitongorio ni Oburu Odinga irimuthite muthenya wa Jumamothi magitwarithia kampeni ciao iria mabatithitie Linda Ground. Ndumiriri ya Oburu iria yonekete irongoreirie rorari mwandiki wa kiama kiu Edwin Sifuna ni ateaneirie aria matuite gukararia murugamo wa kiama giki no akanyitirira gutire mundu maraigata kuma kiama-ini. And what we want is the unity of our party. We are not expelling anybody from the party, but anybody who feels that he is uncomfortable with us can leave if he likes. There is anyone out there who thinks that the party will be split, that the party will be divided, you are dreaming. We are one people. Just check around the other team and this team. Tell me any leader of substance from ODM coming from Coast who is with them. Oburu na mbuto yake makiuga gutire matua matuite no ta ciama iria ingi no gwibanga marebanga ni undu wa githurano twerekeire kia 2027 na itua ria kurugama na President Ruto rikaringana na kana ne makona kiria marenda thirikari-ini yake. We are entering into a negotiation in preparation for next year's election, and we have only expressed intention to start negotiation. Tutafanya 2 term lakini weka vitu kwa meza. Tumeelewana? Waweke vitu nini? Hii Minister ya Finance kwanza hiyo hatuwezi kuzungumza juu yake. Minister Energy hatuwezi kuzungumza juu yake. Na tunataka vitu vikubwa ziwekwe juu ya meza. Sisi sio ODM ndio chama kubwa. Muikarigite wa kiama giki Gladys Wanga ona gukiri uguo akire na ruthiomi rwake rwa thoruo augite kiama giki kia ODM kirenda gukagaya na thirikari nuthu na kiama kia UDA. Na hiyo 10 point agenda tutazongesha mbele. Lakini pia tutafanya mazungumzo tukianza na UDA tukisonga mbele. Tukisikizana ndio tujue ya kwamba ODM ikifika 2027 tutakuwa ndani ya power. Mucemanio-ini uyu atongoria ni manyitiriire ati kiama kia ODM no kihandite na gitirenyenyeka thengia wa ruhuho ruria rurahituka. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui wa Mwangi. Gĩtama gĩa kuha mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto kĩrathiĩ na mbere na kwarirwo werũ o gwake nĩ atongoria na ateti arĩa maregiritania na thirikari ya Kenya Kwanza. Nyabara waruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei ũmũthĩ atinda thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kwanderi Town hĩndĩ ya kũguria ibuku rĩa wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte kĩrĩma-inĩ kũrĩa orĩtie mũingĩ atongoria arĩa mathurĩtwo ũndũ ũmwe na maminista na andũ akaru ciũria wona wĩra wa rugama kuona nĩo matigĩirwo kĩbarũa gĩkĩ nĩ President William Ruto. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo harĩ na ũhoro makĩria. Nyabara waruti wĩra a mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Felix Koskei ũmũthĩ nĩ ngerire kaunti-inĩ ya Nyeri na muoroto wa gũtarĩria mũingĩ wa gũkũ wĩra ũrĩa thirikari ya President William Ruto ĩrutĩire mũingĩ wa kĩrĩma arĩ nĩ hamwe na ũtambia wa thitima, ũrĩmi, waki wa mabarabara gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Serikali hii tangu 2022 imefanya kazi nchi yote, hakuna mahali amewachwa. Area hii ya Nyeri mabarabara zinaendelea, mambo ya
ya stima inaendelea, mambo ya maji inaendelea. Thukuru-inĩ wa muthingi wa Kĩenderia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ nĩkuo ibuku rĩrĩ rĩrugũrĩirio kũrĩa Koskei orĩtie mũingĩ kũria atongoria ta maminista, andĩki akaru ũndũ ũmwe na atongoria angĩ ciũria wona wĩra wa rũgama kuonanio matigĩirwo kĩbarũa gĩkĩ nĩ President William Ruto. Kandi cia kuoha mũingĩ ikĩigĩrĩrwo werũ igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa riuma na andĩki akaru kĩhĩri kuma kĩrĩma-inĩ ũndũ ũmwe na directors a honge itiganĩte kũrĩa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo wĩigĩrĩirwo kĩng'ang'a-inĩ. Koskei akĩũria mũingĩ ukame kĩrĩa kĩrĩ na thirikari kuona ihana ta ng'ombe ĩgaithĩtie na ũgacaũ nĩ karegete kuonga. Ng'ombe inasaa alafu inakataa nini? Lakini tunajua vile tutabembeleza mpaka akubali ndama inyonye nini. So hakuna mahali tunaenda hii mpaka munyonye kwa sababu maziwa iko hapa. Atongoria arĩa angĩ mauma kuo matongoretio nĩ PS wa Jeda ũrĩa ũkomanyitĩte ũgeni Anne wa Ng'ombe na Alex Wachira wa hinya wa kũhũthĩka makiuga wĩra ũrĩ moko na thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro. Gũkũ mũmbunge wa Nyĩrĩ Town akiuga ndama ya Kindiki nĩyo ĩkũrĩa ta mũheani wa mwerekera kĩrĩma-inĩ gĩthurano-inĩ twerekeire. We have realized that there are many services that government offers, but watu hawaelewi, hawajui. Ndio tukaamua tukuje sisi wote, we give we demonstrate what we have and we give the services. Wacheni niwaambie, the easiest route ya sisi watu wa mlima kupata hii kiti tena ni kupitia kwa William Samoei Ruto. Tuensure yeye tumeweka yeye 2027, alafu tuko na kijana wetu Kithure Kindiki tuweka yeye pale 2032. Hata wakija kwa mazungumzo kiti ya deputy president na running mate wa William Ruto, sisi tung'ang'ania na hakuna nafasi. Igongona rĩrĩ rĩrĩa riuma na atongoria a kĩrĩma rĩkũrongoreirie gũcokia ngatho kwa Anne wa Ng'ombe gũthukĩrwo gĩtĩ gĩa PS ũndũ ũmwe na gũtarĩria mawĩra ma thirikari ya Kenya Kwanza kĩrĩma-inĩ kuona mũingĩ nĩ ũng'eteirie thirikari ĩno. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Mũmbunge wa Dia George Kariuki nĩ akomithitie arĩa marahunjia njatũkano cia irathĩro na ithũĩro rĩa kĩrĩma akiuga ũmwe wa kĩrĩma gĩkĩ nĩguo ũhotithĩtie aikari kana ũrũmwe wa kĩrĩma gĩkĩ nĩguo ũhotithĩtie aikari akĩo gũkorwo thirikari-inĩ 4/5. Akĩaria rĩmwe na watigania Meru, Kariuki augĩte no nginyagia kĩrĩma gĩikare kĩrĩ hamwe na gĩikare thirikari-inĩ harĩa gĩkũhota kũmaga barabara cia ũthii mbere akiuria atongoria kuhe mũingĩ mwerekera ũyũ. Augĩte bajeti-inĩ ya mwaka mwerũ wa mahũthĩro ma thirikari mwena wa tigania ũkũheo makĩria ma ciringi milioni 90 cia gũthondeka barabara mwena ũcio. Unasikia mtu anaanza sasa kutuambia ati kuna Mount Kenya East na kuna Mount Kenya West. Sisi hatutaki kujua mambo hiyo ya kugawanya watu wetu. Hiyo ni ukabila hiyo. Ile kitu imefanya sisi watu wa Mount Kenya tukae kwa serikali na tuweze kutengeneza serikali, tukatengeneza ya Mwai Kibaki, tukatengeneza ya Uhuru, na najua Mungu atatujalia huko mbele tutengeneze ingine, ni umoja wa watu wa Mount Kenya. Nyinyi mnataka Mount Kenya tukae pamoja ama tugawanyike? Pamoja. Si hiyo umoja ndio imetupea nguvu. Lakini mtu akisimama kutuambia sasa amegundua kuna East na kuna West, huyo mtu anatusaidia? Tunataka kuambia kila kiongozi wa hapa kwetu Mount Kenya awe mtu wa kutuweka pamoja, awe kiongozi wa kutuweka pamoja, ndio tuweze kusonga mbele, tusaidie rais, na rais akimaliza tuweze kutafuta serikali nyingine. Family imwe kuma mwena wa Gaisha Njiruka Murang'a iretha kihoto kia mwana wao Francis Mukura thutha wake gukua moko-ini ma borithi cero-ini ya ceceni ya borithi ya Kagundu-ini thutha wa guikio ngono wake eri kiumia-ini giki ari thoko-ini ya Kagundu-ini mena mwanake murunawe. Indi muthenya uyu ungi family igikinyirio riboti ati Mukura ni areiteire thero na rurigi rwa Kinyatha giake. Na taure Joseph Wachira aratariria kuma muthenya wa gatatu gukoretwo na mirurungano o muthenya na borithi makaguthurana na arurungani.
Kuringana na family ya Mukura ni atiwe hamwe na muratae manyitirwo kerega kiumia giki thoko-ini ya Kagundu-ini kwi muthenya barigici kuria thutha uyu kuringana na komanda wa borithi kaunti-ini ya Murang'a niwe Kemboi Kimaiyo gukurikanite ati Mukura acukagirwo kunyitwo na bangi nake mundu nawe akinyitwo na kahiu. Indi muthenya uyu ungi wa gatatu family ya Mukura igikinyirio horo ni muthuri wa nyumba 10 ati Mukura ni arakuire na njira ya kwiitira thero undu uria andu a family yake thutha wa kuonio mwiri gatano gaka nyumba-ini ya kuiga miri tauni-ini ya Murang'a mataretikania naguo oho gugituika ati mundu nawe uria manyititwo na Mukura ndaroneka. Uthio hatire handu atari thakame kini giki kia hathiini ni kiubu gikauma nja na ni aroneka guku ni mundu wariraga tondu ena maithori maingi biu guku twagicoka twamera matuhumburirie kana matuhumburirie sati matuhumburiria guku baru-ini ni tukuonaga tari gikinya gia kiratu haho ni aroneka ni ta mundu nona uria ringithagio handu hagakati haho mutwe ni muhondoku he mwanake wa nguru-ini onake oire athiite atwara mundu kabati agicira ni eguka hare Kagundu etangirire gukie mundu ucio ni oragirwo na riu ri kuroneka atiriri tuguthi tukiuraga gu muthemba ucio tutigugithira haha riu ona atongoria makihinyiriria kihoto kia Mukura. Tumesema hivi hakuna mazishi itafanyika kama justice haijapatikana. Hiyo tumeamua. Kitu ingine tumesema hata hiyo bili ya mochari hiyo ni serikali inasimamia hata ichukue muda mgani. IG wa thigari na aipoa ike uthuthuria na uhoro uyu tukorwo tukiona ma uria kuragithire. Na kuma wa gatatu nginya muthenya wa gatano gukoretwo na mirurungano na nditimurano gatagati ka arurungani na borithi. Indi komanda Kimaiyo arauga mundu nawe ucio manyititwo na Mukura ni akinyirie igoti-ini Kandara no aremwo ni kuriha bodi agitwarwo rumande Thika. It is true the guy committed suicide in that police post. Investigation is ongoing and IPOA was informed so that they can do their independent investigation. Postmortem is not yet to establish exactly cause of the death. Yeah, we are still waiting for it. Even though we have some disquietness there. People were demonstrating yesterday and the other day, suspecting that the police played an hand. But according to us, the guy committed suicide. Family ya Mukura ikihariria gwika uthurimi wa mwiri niguo ihote kumuhurukia irerigirira kihoto giake nigigukorwo gikioneka. Ngiribotera Inooro TV kuma Kagundu-ini Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Riboti yake hahau tugithie na mbere ciiko cia andu ukwiruta na kurutana moyo ni cingihite icigo-ini cia Molo na Kuresoi ya Rugongo undu uria urahahura aikari ngero ici riu ikiingira micii-ini haria athuri makoretwo makiuraga atumia ao na gucoka kwiyuraga ihinda-ini ria ciumia igiri family igiri kuma Kuresoi citigitwo igicakaya thutha wa athuri eri kuraga atumia ao na gucoka kwiyuraga guku nacio family ngitanyihiire 5 igicakaya ikuo cia andu ao aria merutite muoyo. Ataramu a maundu ma meciria na meikarire maugite thina uyu ni ufatie kumurikwo na kinyi kuona thina uyu utangiariririo waya kwihiriria. Mwandiki witu wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna niwe uri na riboti ino ya mwanya. Itura-ini ria Baigam ward-ini ya Sirikwa gicigo-ini kia ubunge gia Kuresoi ya Rugongo igongona-ini ria mathiko ma Richard Simoto na mutumia wake Junita Simoto ikuo cia aya eri ikiumana na haro cia kimucie aria Richard atwikaga oragire mutumia wake na gucoka kweitira nyumba-ini yao. Leo asubuhi tumesikia nduru kwa kijiji tukasikia kwamba mzee ameua mama na akachinyonga. Ni ya kwanza katika sehemu ya Baigam Set Costes ndio atechewa kupata, tunasikia sehemu zingine kumbe shida na kujanga. Ikuo cia aya eri igioka kiumia kimwe tu thutha wa mundurume ungi kuraga mutumia wake na gucoka kwiyuraga itena inini kuma haha. Hatuhitaji tena siku nyingine kama wakazi wa Kuresoi Kaskazini tuweze kuzika familia. Nataka niseme pole sababu hii mashishi ambayo tumekuja kwa siku ya leo ni mbaya, sababu mzee kuamua kuua pipi na kujiua
Hiyo sio kitu rahisi. Ici no imwe cia ikuũ iria itigĩte aikari na kĩmako kĩnene. Ona mwaka mwerũ ũtainĩkĩrĩire mĩeri ĩrĩ, andũ makĩria ma 10 icigo-inĩ cia Moro na Kuresoi magĩkua na njĩra ya kwĩyũraga, na angĩ makĩũragwo. Wa ica ikuhĩ arĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo erutĩire muoyo nyũmba-inĩ yake mwena wa Mũcoru Moro. Ngero ici nĩcio itũmĩte mũingĩ kũrio kũmathaga motungata ma ũtaro kuma kũrĩ atarani. Mũtungatĩri mũtarani Peter Kĩhara kuma Elbagon agĩtarĩria imwe cia itũmi iria icangĩire hanene harĩ kuongerereka kwa ngero ici. Bwana Njuguna, maũndũ marĩa maracangĩra mũno wa mbere nĩ mbara cia mĩciĩ. Mbara cia mĩciĩ rĩrĩa ciathiĩ na ciage kĩhonia, ũndũ ũcio ũthiagĩrĩra ugatuma mutumia kana muthuri uria ugutorio tondu kuri umwe mufikia andu mararua umwe ni atoragio ngurubu igire cia mithira imwe ni toragio ona micie no uguo kuri uria watorio niwe wihitaga na ihenya aitha muthuri kana mutumia na ndio niki kiratuma thuri muno ngwicira ni undu wa gukua nginya mirigo ya micie undu wa mbere ni micie undu uria wa keri ningi uratuma uracangia andu kwiita ni unyui na urei wa takataka uguo ni kuga ni njohi na mathigara na bagi mera dawa cia kurevia koguo ni kuri undu ingenda kwira mundu urenda kwiita tamba wicokere wega kiu kiratuma wiite ri ni kiiganu gutuma wiite. Mutungatiri Joseph Bogwa wa AIC Elbagon augite kanitha onaguo uri na itemi nene hari kwariria muingi kuona ona aria mari kanitha-ini ni magumagirwo ni thina wa meciria uria ungitindikiriria mundu kwigera ngero ona kana kugera na ngero ni tubatie ta tungatina ta kanitha gukorwo tugitema itemi nene muno tondu ni ithuĩ tubatie gukorwo tukirora tondu tukaimita mahinda maingi twina mundu ucio na ithuĩ turamuona ni atia na kesi nyingĩ ni tukoraga. Kwa hiyo mundu nioka mutungatiri ngwendaga ũũ mutungatiri ngwendaga gĩkĩ na rĩu tugakorwo atĩ ithuĩ tatungatiri ni turi na itemi nene muno rĩu tũngĩmislead mundu ucio gutuĩka no mahunjio tu gutuĩka tutiragia na ihinda rĩa kũmũcancel tutirathie na ihinda rĩa kũmwarĩria no tukorwo tumicĩte maki nene muno. Choice ya kwĩita gutire koguo kwĩita ti choice koguo ingĩenda mundu wothe urenda kwĩita umenye warĩkia kwĩita thina ũrĩa watiga niguo muingi gukira ucio wanina tondu wakorwo muri na andu wamatigira gĩcambio wakorwo wina ciana watiga ikirira watiga ni cia chonoka mukauo ni achonoka we mutumia akorwo ni weweita murume gwa gutwere muchonoku tondu kwĩita ni kiugo kiuru muno. Atarani orodo mwena atongoria a kanitha moritie muingi gwethaga njira ingĩ cia gutuithania mathina mao handu ha kugera na ngero kana mundu kwigera ngero kuona gutire thina utari kihonia na muoyo uri bata. Handu-ini ha Inoro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Kimani nĩ tondu wa riboti tũgĩkĩhoka atĩ andũ nĩ megũgĩkorwo makĩiyũkia ũndũ wa kwĩyaria tũgĩgirĩrĩria ngero ta icio. Tũgĩthiĩ na mbere kũringana na rũhonge rwa thĩ rwa kũramata ũndũire UNESCO thiomi 16 gũkũ bũrũri-inĩ cirĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhuka. Nĩkĩo mũingĩ ũrathingatwo kũhĩmbĩria thiomi ici cia kĩndũire o rĩrĩ thirikari yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũgacĩrithia mathomo ma thiomi cia kĩndũire mathukuru-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Hihi we ũĩ rũthiomi rwaku rwa kĩndũire nginya ha? We arĩa marũĩ biũ kĩhinyio ũkamenya thimo ndaĩ ona nginya ng'ano kana we wĩ wa kũhunyĩrĩra na kana hihi we ũrĩ arĩa maugaga nĩ maiguaga no matingĩhota kwaria. Njogu ndĩremagwo nĩkĩ? Nĩ mũgongo wayo. Mũremo nĩ ndogo ĩgwatagia njote nderũ. Ĩganagwo? Ĩganagwo? Rĩera kamu. Kwa mutino ni ati kuringana na uthuthuria wa ruhonge rwa kuramata maundu ma unduire UNESCO miaka igana rimwe yukite makiria ma nuthu ya thiomi iria cirĩ kuo umuthi cia kinduire cigakorwo cihukite na guku Kenya thiomi 16 cia kinduire cirĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhuka. Nĩ kwaga gũkũrio kana andu magakana wahota tawe ona we Mũgĩkũyũ urauga we Mũgĩkũyũ no ngĩrwo thome rũgano rwa Gĩkũyũ ndũngĩhota tondu wathirio gitukana na ciangi makimeria thiomi ciaku. Thirikari ithiĩte na mbere na kwĩrutanĩria kũriĩra thiomi cia kĩndũire iria cirĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhuka na nĩkĩo mambura ma mũthenya wa gwĩcũrania ciĩgiĩ thiomi cia kĩndũire matwarĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu kũrongoreria rũthiomi rwa Athi kana Kĩndũrũbũ.
kwa sababu ndani ya lugha ya mama hapo ndio mahali inabeba culture ya kila mtu. Lugha ya mama ndio mahali penye tunajua mambo, majina ya vitu mingi, na kila mtu ana lugha yake. Kusema ukweli, lugha zina nguvu na ni muhimu sana kuongea lugha ya mama. Rũthiomi rwa ndũrũbũ arĩ mũhiano wa ũrĩa rũthiomi rũngĩaga kwario rũngĩthira ta gũbucia kwa ritho. Ngũrũi we mwega. Icio nĩ ngeithikana. Ũnjokeria boithigea. Ngeithia rĩngĩ. Ngũrũi. Na nĩ njokete. O moithigea. O moithigea. O moithigea. Mamwe marĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na gwĩka nĩ kũgacĩrithia mathomo ma thiomi cia kĩndũire mathukuru-inĩ. Na serikali tayari kupitia State Department ya Culture inafikiria kurevive kufunza zile lugha ya kitambo, lugha zetu. Ũkĩarĩrio nĩ rũthiomi rwaku ũkoragwo ũkĩarĩrio ngoro-inĩ yaku rũgatonya thĩinĩ. Ndakũria nĩ rũthiomi rwene ũnyitaga na mĩromo na ũhoro ũcio ũgathiĩ weka atĩa ũgathiĩ ũrĩte. Mũrogo wa Kĩmari ũrĩa nĩ mwandĩki wa mabuku na rũthiomi rwa Gĩkũyũ akĩũria aciari mahĩmbĩrie mũtugo wa gũthomithia ciana ciao Gĩkũyũ ona nyingĩ gũthomaga nao mabuku mandĩkĩtwo na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Koguo rũthiomi rũu twarwĩtĩkĩra ithuĩ twarũiyũkia tũcoke twĩtĩkĩre gũthoma njano ta ici cicanĩtwo. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Na waria mathomithanagia kĩrĩra kĩa ũndũire makĩũrio mahũthĩre ona nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria kuona kũu nĩkuo megũkinyĩra mũigana mũnene wa ayuthi. O ta mũgũnda ũrĩa ũraga na rũtere ona rũthiomi rũhukaga rĩrĩa arĩa mabatiĩ kwaria rũthiomi rũu marũteanĩria na mekĩrĩra thiomi ingĩ ng'eni. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkũ nĩ kamba ya Wakahoi, Geto Wangari Maria wa mũigana. Nĩ ngatho Wangari Maria wa mũigana na kĩũria nĩ we ũĩ rũthiomi rwaku nginya ha. Tũthiĩ na mbere. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ ũrĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri na nĩguo kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ iria irathiĩ na mbere na kuongerereka. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũtarĩria mawĩra marĩa thirikari ĩrutĩire mũingĩ wa Kĩrĩma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kwandĩri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Kanja augĩte ũgitĩri nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũndũ wothe noguo andũ matibatiĩ kũhithĩrĩra arĩa maratabania ngero itiganĩte makĩria wendia wa njohi, njũragani ona dawa cia kulevya. Mimi siwezi nikafaulu kwa upande ya security kama sifanyi kazi na nyinyi kama members of the community. Hiyo tuko pamoja. Hata siku hata moja kuharibu security yenu. Mkiharibu security, maendeleo yenu itakuwa kwa mashakani. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo mimi ni kitu ya maana na kitu ile nauliza ni hiyo, tufanye kazi pamoja na viongozi wetu, tufanye kazi pamoja na polisi wetu, tufanye kazi pamoja na maofisa wetu ya gao kuanzia county commissioner na wale wengine wote, na tukifanya namna hiyo tutakuwa tuko sawa sawa. Ya tatu, maneno ya dawa ya kulevya na pombe haramu zote. Hizo ni zile vitu ambazo zimeshomelea na zimeharibu community yetu. Si ni kweli? Vijana yetu right now we are at the verge of losing a generation wa pombe. Si ni kweli? Na thutha wa riboti ĩyo twambe tũikĩrie oro hanini, tũracokereria na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Ndũkehere mĩtambo-inĩ. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Jitawa Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingĩciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250,000, deposit ni 50,000, nayo balance urihe na mĩeri 6, na ni hamwe na marĩhi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ng'ondo kundu gũgwĩtwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahiũ, Murang'a,
ona matu kohoro makeria horathimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Mathina ma nerves na mirimo ya mahindi ni mathumburaga andu aingi na magatura na ruo ruingi. Kaigwa mundu ucio ekwira ona ndikomete ngugwa angiturwo ni kira handu ti mugongo ti maguru gwatia ti igu kira handu ni haramutura. Muthenya wa mwambiririo tariki 23 mweri uyu nyitanira na Wambui wa Muturi mena mutaramu Eunice Jerry kuma Smart Life Reflexology tutaukirwo ni maingi megie nerves na mirimo ya mahindi na uria tungimirigita tukahitukwo ni tabarire no ya mwanya thinacara cia hwaini thini wa tabarire-ini ya uria ndagitari. Chizi yakwa umiongerero haha thiini niko kiga no mukimo ore menyerete o muthenya kana gitoero giathu yehe tio mukimo ore menyerete. She's been there, she's seen and done it all. Ni twacokereria na tugucokereria na riboti yake hakuria miri ya arume eri okuru wa gatagati-ini yonekanite itetwo mwena wa Mida barabara-ini nene ya kuma Mombasa guthii Malindi iri na nguraro cia mutwe. Kuringana na aria meyoneire miri ino muigite mwiri umwe wonekanire mukira wa bara githaka-ini naguo mwiri wa keri wonekana makinya manini kuma haria mwiri wa mbere uma. Miri ino ndiramenyekana irateirwo no na irarutitwo mwena uriku guku ateteri aihoto cia umundu makiuria uthuthuria wikwo na ihenya niguo gutambura miri ino itwaritwo mucere-ini ya thibitari nene ya Malindi guku borithi nao makiambiriria uthuthuria. Tumepokea habari za maiti mbili ambazo zimepatikana katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi. Hizi maiti zimepatikana maeneo ya Mida na tumeweza kuthibitisha kwamba hadi hivi sasa hiyo miili imeweza kufikishwa kwa mochari ya Malindi. From the look of things, it appears as if these two were severely tortured before being killed and then dumped on the roadside. It's very worrying to see dead bodies. You know, you wake up in the morning and you're seeing dead bodies on the highway. We are calling upon the security officers and the intelligence to work around the clock so that we get to know what are the reasons behind these deaths and many other deaths that we've been seeing at the coast region in the past few days or months. This is very important because during this month of the Ramadan, the security of the community around the coastal region is very paramount. Tahura bisha ukiruta wira kware ugethera ciana mahiga makamomoka magaguthika maguru no kwa mutino kuguru kumwe gugatwika maita meri hau na waria mwena makora ni guoya na kumakanangi makaringika. Ruru ni ruo rugano rwa Michael Ngure uria wonire mutino uyu kware-ini imwe mwena wa Gesha no undu uria umakitie aingi ni uria ahonokire gikuo amu atwarirwo ni andu a wendi mwega thibitari kuguru kumwe kurengekete na guku kungi gwatukanite maita meri akiuraga thakame kuma Gesha oginyagia thibitari mwena wa Muthiga Kikuyu. Jenga wa Wabwino na riboti ino. Thibitari-ini wa St Peters Orthopedic Muthiga mwena wa Gikuyu nikuo turacemania na Michael Ngure muthuri umakitia aingi ni uria honokire gikuo ciumia igiri hituku thutha wake kugia na mutino kware-ini akieja mahiga. Ndari to ndarigata mahiga ri niona audu itaiguire to ni ndenyitiririo ati ni kuma ndaimagare. Hai ngirigwo he kindu kirahata mufuto wakwa nduraima na to ngirigwo ni kimufuto urahata ngithi kurora ri ngenda kuria hiya mbakugoro na kuna nirio ni ndiraigwo undu wa kumakania arauga aria mari nao mamugucia na kuona uria kuguru kurengetwo
na uria kuramijia thakame ta muberethi na kou kungi gwaturanitio maita meri. Amwe mambirie kura ni kumaka na angi kuringika gutari wina ucamba kana riciria ria kumuoya mamuguthukie thibitari. Kuko mwene takware guka kunyitiirwo ni mundu umwe guku na kwina ni maceremere to haria kienda hekado haga gatagati hekado na iguru gwikado hiu wareruda nayo ni serious handu andeithia ni kwimakithia na niwe turenda hinya wake ri tugatera ungiatuteithia ginya ngiri ona matiacokire kugidio maumirire hau mathiete ti mundu enda gucoka. Maya magithiaga na mbere arauga thakame yamumaga tarui amu gutire ungieciririe amuohe kuguru thakame tige guitika na makinya sigona maumite mwena wa Ngeca marorete Muthiga. Hau niho onire muthenya wake nitawakinya arora thakame iria yothe itikite na mbiriria kuona nduma ni takarui ahura tambobo gake ithabuta kuma na kumugwa nginya itikite iganate iye ni wangia nyumanirie doka ngina fakigosa ndona gacumbire ndira njiterera ngone ukendiroka ni njiterere olimu takirira kionire ataki kigitigarite mwini mwenye ngiwe ni kirathi na mbere bleeding yo peke ngiwe ni kikuga ate ndakimenya tiri kindu gitigarite mwiri hatu ndonire ndaje kuona blog kimenya tiri kindu magikinya thibitari kwe maugaga ngure ndariho arigitania thibitari uyu makiuga ni kiama ngure gukorwo muoyo amu ona thakame ndari amu yaitekete hakuhi yothe. Letwa kufungua mlango alikuwa anapiga nduru. Kuangalia miguu ilikuwa imekatika, imebakisha kidogo. I think it's the left leg ilikuwa trauma amputation, like imekatika, ni kama aligongwa na kitu ikakatika, imebakisha, imeshikiliwa na nyama kidogo, na alikuwa amebleed sana kiasi ya kwamba kwa mpaka ajielewi na hana sauti, haongei tena. Oho ni moritie muingi witekere kuthiaga kuheana thakame amutiga ni andu a wendi mwega thakame ya ngure ndionekaga amumeragwo kwina okunderu wa thakame makumbi-ini ma thakame. Thakame ni iraga ta uria tene twekaga ati ni cukuru twaguragirwo mugate na soda tugeka ati mugacaga tuthakame tunini. No hihi riria mundu ekora mutino-ini o wothe kwina mundu wina nguraro cia gikiro kiu agirirwo gwika atia? Kama example tuseme huyo mtu ameumia mguu hapa chini karibu na mahali pa kukanyanga, tunaomba kama unaweza kufunga hapa juu, tunaitumia kile kitu uko nayo bora inaweza kufunga. Unaiweka tight kama hivi tight kabisa, ndio iweze kutonicate hiyo damu isiendelee kumwagika. Oho mutungati uyu warwaru arauga he uria mundu agirirwo gukomio kuringana na nguraro iria nayo. Anashikwa asitingike kabisa. Una immobilize kitu kama hiyo, kama carton unaweka hivyo chini, unamshika hivi ndio asitingike, ama mnachukua ile mshipi yetu mnamfunga huku ndio asitingike. Pia unajua hapo kuna a lot of bones ndogo ndogo ziko hapo, so bleeding is a lot, so hii at least inasaidia. Tukiuma thibitari uyu nguri arauga no eguthie na mbere na kuhehe hinya amu ni kanya hetwo ni Ngai kwambiririo turo mweru, akiuria ria mekora makioja matigakue ngoro kana kwimena, akiuga ona ni ambiriirie gwiciria wira uria kwambiriria muturire-ini wake uthie na mbere o ta tene atekwarira nduru hi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga wa Wambui. Negatho Jenga wa Wambui. Na tugithie na mbere, ateteri aihoto cia umundu ni makomithitie ciko cia borithi guikiria muingi ndogo ya kuruta maithori micemanio-ini ya kiuteti makiuga ni mugaru na watho. Maugite ciko cia kwagarara ihoto cia umundu ithiete na mbere na kuongerereka matura-ini maria mari na unyihu wa honge cia ugitiri. Maritio hindi ya kuhingura ofici cia umwe na wa Dagoreti ya muhuro toria mwandiki witu Wainaina Kamukwa aratariria.
igongona-inĩ rĩa kũhingũra ofici cia ateteri ihoto cia ũmũndũ itũra-inĩ rĩa Gando Dagoretti ya mũhuro nĩkuo atongoria na mũingĩ wa matũra maya ũkwĩyumĩrĩtie kũnyitanĩra nao gũkũmithia wagarari wa ihoto ici. Ateteri aya magĩtĩtĩrithia bata wa ũtungata ta ũyũ hakuhĩ na mũingĩ. Twenda kũhamasisha andũ a mũingĩ magoka kwĩ social justice center ici makaheana maoni mao. Ũngĩgwa mwana nĩ akomona kĩhandũ ũkorivoti, ũngĩona obisi ya MCA na MP ndĩaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, mbaca citiraheanwo kũringana ũrĩa ciagĩrĩire, ũgoka ũkarivoti. Maugĩte ũnyihu wa ofici cia bata cia ũtungata kuma kũrĩ thirikari hamwe na ũnyihu wa honge cia ũgitĩri nĩguo ũcũngĩrĩire kuongerereka gwa ciĩko cia haranio cia kĩmũciĩ wiki naĩ matũra-inĩ maya. Ũngĩrora proportion ya borithi na raia ndĩtwaranaga tondũ borithi nĩ makoragwo marĩ anini mũno. Na nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ mawaganu maingĩ mũno marenderea na mũno tũkĩhĩta andũ mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo mekuo. Oho nĩ makumithĩtie ciĩko cia borithi kũharagania mĩcemanio ya kĩũteti ya mũng'ethanĩro, makiuga gwĩkĩria mũingĩ ndogo ya gũita maithori hatarĩ wagarari wa watho nĩ mahĩtia magĩrĩirwo gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ twina katiba njerũ ĩno ya 2010 na katiba ĩno nĩ twĩtĩkĩrĩtie kũrũrũngana, gũcemania, kwaria, gũkenanĩra as long as gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩrathũkio kana kĩndũ kĩa mũndũ kĩraiywo kana mũndũ ũroragwo kana kũgurario. Thirikari yagĩrĩirwo gũtũtũmĩra thigari tondũ nĩ mbeca citũ marahũthĩra rĩ citũrangĩre. Rĩrĩa andũ mareka mũrũrũngano wĩna thayũ ũtarĩ na hũra, thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmahũra tondũ niĩ ona ingĩaria ingĩ ici ngiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa President Ruto arĩ na former president na hĩndĩ ĩrĩa orũraga we agĩcaria gĩtĩrĩ matiahũragwo tear gas. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Gando Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tukiuma Dagoretti tuthie kaunti ya Kirinyaga kuria gwatinda gikeno na ndohio itũra-inĩ rĩa Kirogo Mwea kaunti-inĩ ĩyo thutha wa Beatrice Wanjiru ũrĩa rohetwo njera-inĩ ya Meru gũcokereria mũciĩ thutha wa gũikara njera mĩaka 27. Wanjiru ũrĩa watuĩrĩirwo ũgũitwo acokire cira riko kũrĩa igoti rĩacokire kũnyihia kĩoho nginyagia kĩoho kĩa maica na gũcoka kũnyihĩrio nginyagia mĩaka 27 ĩrĩa aratungatire, akiuga nĩoheire arĩa macũngĩrĩirie athiĩ njera na thitango ya kũraga mwana wa mũndũ wao. Nĩ nyĩmbo iria ihumbĩte itũra rĩa Kirogo mwena wa Gathigiriri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari makĩamũkĩra Beatrice Wanjiru makĩmũinĩra nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ngemi na ndũhiũ arĩ kĩonereria gĩa kũmuonia wendo. Na kũringana na Wanjiru mwaka-inĩ wa 1999 nĩguo atwarirwo njera-inĩ thutha wa gũthitangwo na mahĩtia ma kũraga mwana wa mũriũ nyina. Nilitoka hapa miaka mingi imepita, 1999 ndio nilitoka hapa na nikaingia gerezani. Wanjiru agĩtuĩrwo gũitwo kĩoho kĩrĩa gĩacokire kũnyihio nginyagia kĩoho kĩa maica, no thutha ũcio igoti rĩracoka rĩramũrekereria. Mimi wakati niliingia hapo nilikuwa nimehukumiwa garo ni kunyongwa, na Mungu nikamulilia akaniweza kunisaidia, nikatoka mahali pale nikapewa kifungo ya life nayo sikuwa na tumaini lolote, lakini for a sudden Mungu aliweza kukuja, nikatuma review kotini na bai kanipungusia kifungo, na ndio mnaona siku ya leo Mungu amenitoa mahali pale. Wanjiru akiuga mane mahĩtia marĩa atekĩte no kumana na mũtũrĩre wa njera nĩoheire arĩa othe mamũbangĩire njama ĩno. Mimi sikuwa nimefanya makosa yoyote, ni vile watu wakisikia kakitu kametendeka mahali, wengine wale wanaweza kuwa witness yako wanaogopa. Mwari Mase Wangari ihũrĩtwo nĩ maithori agĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera kuona atĩ nyina matigire marĩ o ciana nini. Twatuĩkire agũteceka mũno nĩ tondũ tokorwo nĩ ta kĩndũ ta mathomo tutionire mũndũ ũngĩtũnyitĩrĩra ithuĩ kaba kwaria ũhoro wa ma. Andũ a itũra rĩrĩ makĩonania gĩkeno kumana na gũcokereria kwa ũmwe wao, no ũrĩa maugĩte atĩ nĩ mamũhĩmbĩirie gũcoka itũra-inĩ rĩrĩ. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩingĩ makĩria amu ũmwe witũ ũrĩa ũtũrĩte njera for 27 years nĩ ahotete gũcoka, family makamuona magakena, magagĩcoka makahota kũnyitanĩra na family rĩngĩ. Twĩta community nĩ tũkenete biũ.
na kuona ati muturire wa njira ni ukoragwo uri muritu Wanjiru agicokereria na mucii akorete ndari na kundu angita mucii no akauga ati riu ni akorwo akiambiriria thabari ya muturire mweru. Support ha gitumi oka kwambiriria from zero na ndakire githukumo aragithiete kwoguo twina gikano tugikarania nake handu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Kaunti ya Kiambu ni iregeretie mawatho maria makuruhanitie na wigithia na kuhingurwo kwa iganda nini makiuria aigithia kwonjoria iganda niguo gutura mieke ya mawira. Kaunti ya Kiambu yamurite itura ria Ndeia kuria kuri na migunda minene ingihuthika guku aigithia ya makienda hinya wa thitima kuongererwo na magwithirio magoti makiria niguo maheo riera riega ria kuruta wira. Charles Egikuga wa Kariuki no ratariria. Thogora wa iguru wa thitima na magoti ma iguru maria mararihio onjoria no imwe cia itumi iria iragiririria onjoria kuhingura iganda njeru nyinyi guku bururi-ini. Twakorwo twina mathina ma thitima kaingi na thogora wa thitima bado ugakorwo wina goro muno. Indo iria turahota guthondekera guku no irarutwo mabururi ma nanja igoka kwenderio guku na nä indo tångĩhota gũthondekera gũkũ. Kũringana na Ngari Njogu ũrĩa nĩ mũigithia Ndeia endekithĩtie thirikari kũmaheaga ihinda rĩa kwĩrera wona biacara njerũ ciahingũrwo na makehererio magoti mamwe nĩguo makeyũkĩria na kũhota kũrĩha mathirĩ na kwandĩkana mawĩra. Magoti magakorwo marĩ igũrũ mũno ũguo no twĩhoe kambuni ta ici ciranjia njerũ cigakoragwo cina waiver ciramba kũheo ya kũruta wĩra ta mĩeri 5 tũgĩkanjia kuruta kuriha igoti. MCA wa wodi ya Ndeia Nelson Muga akiuga kaunti ya Kiambu nĩ mũrĩkĩte itura ria Ndeia na kũrĩtua kũrĩa kũngĩanjĩrĩrio iganda ũguo makĩendekithia hinya wa thitima kuongererwo na gũkinyio maĩ na barabara njega nĩguo aigithia maheo rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra. Na oho tukiuga county government ya Kiambu ni undu wa go create friendly environment. Investors moka makaharirio wega makaheo plan njega ya kuriha nigetha makamba magaka magacoka plan ciao magathie magatwara kuria somehow magakoragwo ati hena relationship njega ya county government na aigithia. Ngwatanĩro ya kũrũgamĩrĩra ahũri biacara ya Chambers of Commerce makiuga makoretwo magĩthomithania ũrĩa ũtaramu wa kĩrĩu ũngĩhũthĩka nĩguo gũtura mbeca na mĩeke ya mawĩra gũkũ makihinyĩrĩria ahũri biacara gũcenjia na mahinda na gũthondeka indo iria iracindana na iria irutagwo nja wa bũrũri na kwendio gũkũ bũrũri-inĩ. Richard Ndung'u nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Kiambu. Challenge ĩrĩa yo nĩ technical team tondu ta rĩu ngone ũhoro wa manufacturing teno ĩgũkũ tũtirĩ na know how ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo no the moment machinery ici cioka tũtirĩ na that technical skill tũtirĩ nacio no rĩu andũ arĩa twamarehe tũikara nao gũkũ mĩeri 6 tũgaturĩnia andũ aitũ nĩgetha macoke rĩu na ithuĩ tũthiĩ na mbere. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria kĩganda kĩmwe Ndeia kĩrĩa kĩrathondeka itĩ mĩhuko ya gũkua indo na indo ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora
ngura na thimo ya pura niko kagukwira no mbere dayari togora British Fahari Homeschool ya Juja family ino athira kuoya taito tondu ne kwendekanaga handu eni na niguo yumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini rio na wiki ciganona Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000 goko farade jaga moviere kuhotha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakonyo Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381 #. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Oyo niguo muthenya uria mwathani atuhete nitucanjamukei na tukenerere na nikio twina gikeno tafaraini ya rurumuka tugikurehera mitha kiugo twitikio ndi kugia namba ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru nitanagira na ithue o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya rurumuka githima kia mwihoko urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini cucumbers riria iraruta mahua na itunda ifataraga nutrient iriku potassium ni amia tumuhureirwe undu umwe tubatie gukorwo tukimenya tukirima cucumber ni ati cucumber almost 90 and above % ni mai koguo ni ubatie gukorwo ukimenya mai maku mahana angikorwo ndui na mai maingi tia utindo ukihanda cucumber tondu ni gigufi Riu ni imwe kwa imwe ginyagia iharo-ini timu ya Shabana ni yambatirie ginyagia namba 3 thutha wa kuhota timu ya Tusker na bao 1-0 hari ngucanio ya rigi ya KPL iria ithakirwo umuthi kiharo-ini kia Gusii kaunti-ini ya Kisii. Shabana magire bao ino thutha wa Tusker kwifunga ndagika-ini ya 39 kibindi-ini kia mbere na yaigana kuhe Tore Ball uhotani uyu na maikia modo pointi 3 iria icokire kumatindika kuma namba 4 ginyagia namba 3 na pointi 37 thutha wa guthaka ngucanio raundi ya 37 hari maumirira mangĩ Murang'a Seal ihotirwo na bao 3-2 igithaka mucii na timu ya Bandari. Mathare United na Kariobangi Sharks shauma draw ya bao 1-1 huku Nairobi United ikiambura Bidco United na bao 3-0. Na hau niho tugwikirira agaturumo mohoro maitu ma ithaa riri ngatho cia mwanya kuri aria othe makorwo magitwirorera matongoretio ni mundu ugwitwo Peter Chege kana ithe wa Chege ari haria thukuru-ini wa Ndururumo mwena wa Murera Juja. Oho no turi na Salome Kimani na mutumia wake na muthuri wake kana Miri Wanjiku na muthuri wake Peter Wanjema aria makorwo magitwirorera nange aigi aria makorwo magitwirorera mohoro-ini maitu ma thaa 1 ririkana wona ciahanda thaa 3 nitugukorwo tugicokereria haha na mohoro mangĩ maingĩ na muthenya wa umuthi ari muthenya wa Juma no rio tukoragwo na ndereti ya micitu no muthi tugukorwo tukiaririria uhoro wa ndigano ihiko-ini niki gicungagiriria kana niki gitumaga andu eri menda-ini makorwo ati wendo ni wathira na ihinda ni ria kinya aria gutigana. Mutaramu witu ni gukorwo agitutariria maya na mangĩ maingĩ mohoro-ini maitu ma thaa 3 kwa ihinda riri ngwendithirie hwaini mwega mutawuritu na njira ya Shikoni Lizu Wangari na ningetwa Wambui wa Macharia.